Aba itha ici ngari ciko cithete kuma ngari 10. Ngari ire rarehagia raithi rarehagia kuma 800 na ringi mundu ena thina muno ni atinagirwo gako 700. Kwanjiria riu umuthi tha ici ngari ciothe ngari ire rarehio ya 14 seater irakuwa na ngiri ĩmwe. Ya ngari ya 10 seater irakuwa na 1,200. Koguo ni hakwa uringira thirikari ni atiriri. Twamacagurire na ngoro ĩmwe. Na tuthiũthũkũrũkanirie kĩ kana kĩ. No ndo ni kutuhinyire matohinyirĩria. Wakati alikuwa achukua mamlaka alisema Aslas wanaenda kusikia vizuri. Sasa Aslas wanalia mbaya mbofu. Sasa president yetu apate kuangalia hii kitu ya mafuta, alisema bottom up. Kumbe hii maneno ya bottom up ilikuwa kutoa vitu chini na kupeleka juu. Imetukalia sana. Na watu town wamekataa kuongeza bei ya kubeba service 250. Wamekataa town service. Tunawaambia wafikishe 100, wamekataa. Sisi tunaumia sasa, imefika mahali sisi tunapark tunaenda miguu. Ama sijui ameongeza bei ya mafuta kwa hiyo pesa juu sababu amelonji juzi pikipiki za umeme, ama sijui ni kwa nini. Juu sababu mtu kama mimi ni boda boda. Nimezoea hii. Hata sijamaliza hii deni. Ndio hii ingine sasa wamelonji ingine. Hii wamebadilisha bei juu sababu ya hizo ili turudi kwa hizo za umeme ama ni nini? Inaonekana hii serikali sasa ndio imeanza kazi. Kile mimi nimeona. Tulikuwa tunasema ati baada ya mwaka moja serikali itaanza kazi officially. Sasa inaonekana sasa ndio imeanza kazi officially. Na hiyo ndio tunaona Wakenya hawana bahati. Wenye walichagua wameanguka. Na turi o riboti-inĩ icio cia kwambatĩra gwa thogora wa maguta a Kenya megũcũngĩrĩrio kwĩnyitia mũthiori na kũnyihanyihia mahũthĩro thutha wa mathogora merũ ma maguta kwanĩrĩrwo na gũkĩrũka ciringi 200 harĩ o rita ya betũrũ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ monĩrĩire kuongerera tigiti na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kumana na thogora ũyũ mwerũ wa maguta. Ene ngari cia matatũ na a Kenya a ikĩro ngũrani rĩu morĩtie thirikari kũheana thaĩrĩra nĩguo gũteithũra a Kenya kumana na thĩna ũrĩa ũmagũmĩire. Akenya matire mona thogora wa maguta wambatĩrĩte nginya gĩkĩro gĩa ciringi 200 harĩ o rita thutha wa rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mathogora maya kwanĩrĩra mathogora merũ hwaĩ wa ira. Rita ĩmwe ya maguta ma betũrũ yongereirwo na ciringi 16 na rĩu ĩrendagio ciringi 211 na mang'otore 64 mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rita ĩmwe ya dithũrũ yongereirwo na ciringi 21 na rĩu ĩrendagio ciringi 200 na gũkĩria njano. Rita ĩmwe ya maguta ma tawa yongereirwo na ciringi 33 na rĩu ĩrendagio ciringi 201 na mang'otore 60. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria ene matatũ na ngari cia ũkui wa mũingĩ kuongerera tigiti na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Kĩndũ gĩothe kĩngĩongererwo consumer niwe ũbeaga the cost. Na njuge this time ũrĩa ũkũbea the cost ya maguta ma igũrũ nĩ the hasra kana mũndũ ũrĩa twĩtaga Wanjikũ. Kuoguo no nyende kuga kumagia thaa ici mweterere bus fare ati nĩgũthiĩ igũrũ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ maugĩte gũtirĩ kĩndũ marahonokia kuona thabarĩ iria ngari ĩmwe ĩthiaga o mũthenya nĩ ikunderete rĩrĩ maguta marĩa marahũthĩka o mũthenya mongererekete. Watukania na thogora wa igũrũ wa magũrũ na cuma cia ngari, ene matatũ rĩu marauga no macieheririe bara. Nĩ ngari hatirĩ mbeca marathondeka kumagia hĩndĩ ya COVID, tondũ COVID yokire gĩtũgũtha biashara nyingĩ ikĩgwa nginya athii arĩa twakuaga nĩmatigire rĩu matikoretwo meho. Ũkona ngari ongo nĩ gũkũ Nairobi ĩrathiĩ ya 3-6 rĩu ĩrathiĩ 3-4. Ici cia long distance ũrona ngari ona nĩ ĩraikara ona thikũ ta 2 ĩtarĩ yakua. Warora maũndũ ma mothe no kũhatĩrĩria marahatĩrĩria mũndũ wa matatũ. Gari ile imekuwa ikitumia mafuta ya 9,000. Ukiangalia kwa hiyo nyongeza imeenda around 11,000. Gari ile imekuwa ikitumia hiyo ni 14 seater. Gari ya 33 seater ile tumekuwa tukiweka 14,000. Imeenda juu na shilingi 2,000, imekuja 16,000.
So kwa hivyo tumeamua tuende hiyo 20% so that tuone kama vile tutaweza kusaidia members wetu kwa chini, kwa sababu saa hizi tunatengeneza hasara, hakuna faida tuko nayo kwa biashara ya matatu. Rose Waigumo ni mwendia wa duka itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra na no endagia maguta ma tawa. Thogora ĩrĩa arauga ĩrathiĩ na mbere na gũthingitha. Ngũraga pa mũtũngi arafu ngoka ngathima liters ikaumia 175 ngacoka riu ngagaĩra andũ na tũcuba. Kumana na thogora ũyũ mwerũ wa maguta, Waigumo arauga nĩ anyihitie mũigana wa maguta marĩa arendagia 50 na 100 kuona mũtũngi wa rita 20 rĩu ongererekete na makĩria ya ciringi 660. Gacuba gaka menyerete gũthima geka ihũru ũguo na 100 na muno andũ arĩa magũraga mũno nĩ ma 50 bob. Ma 50 mbere yo ndĩrathima makinyĩte haha ũguo, no tha ici ndo nĩ mapungukĩte tondũ wa nĩ marahaicire bei. Koguo kabaida karĩa ndĩronaga mbere yo ndĩrona ciringi 15 he gacuba gaka, no rĩu tha ici nĩ anga 10. Ona mangĩ nĩ ndĩraremwo nĩ gũthima. Na kuona mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre kumana na mathogora merũ ma maguta, thirikari ya President William Ruto yũrĩtio gũthundũra mĩtaratara ya kũheana thaĩrĩra nĩguo kũhatũra Kenya kuma irima-inĩ rĩrĩa marĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi, na tũgĩthiĩ na mbere mwĩharĩrie tondũ thogora wa maguta ndũracoka thĩ ica-inĩ ikuhĩ na ona kũrĩ na ũhotekeku wongerereke ona makĩria o mweri kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nginyagia 5 yũkĩte kumana na thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir arĩ mbere ya kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka, kũrĩa erĩte a Kenya meharĩrie gũcoka mũhuko makĩria kũgũra maguta, kuona mathogora ma maguta mahota kwambatĩra kinyagia mweri-inĩ wa Dithemba. Mũrũgamo ũyũ wa Chilchil nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa wonjoria Moses Kuria kũhĩtũkĩra mũtambo wa X, kũrĩa erĩte mũingĩ wĩbange tondũ thogora wa maguta ũrĩa ambatagĩra na ciringi 10 o mweri nginyagia mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. No akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri, minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩrathaĩrĩra a Kenya harĩa ĩngĩhota. The increase this time on the basis of the Platts pricing, the landed international cost prices, was up by about 8.7 billion. And it is just unprecedented, and I wish it was still possible to subsidize until, of course, we had some covenants with IMF. But suddenly the pain is heavy. It's not going to be easy. But what we have previously done when we ran the subsidy program is we took this away from the Kenyan and they did not see the increase, and we paid on the back of Treasury balance sheet. And therefore, what are we going to do as a country to secure our economy? Maybe we need another G2G. Maybe we need to go back to, we need to look at the stabilization fund. As a matter of fact, our country has tried, because through the G2G arrangement, we have been able to manage the cost of the petroleum products. This increase that has spiked from today is as a result of a spike globally. As a nation and as a government, we've just come inherited a very complicated and difficult economic and financial situation. But that is the reason why governments are elected. And the president has not slept. He has done everything possible. Na tũgĩthiĩ na mbere, ona makinyitaga mbaru wendi wa thirikari wa kuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa ĩrongania, kĩama kĩa andĩkani FKE kirauga ningĩ gũtiagĩrĩire a Kenya matigwo mĩhuko mĩtheri. FKF irauga rĩara rĩa wonjoria nĩ rĩragagaya ũndũ ũrĩa wĩkĩtie mawĩra ma aingĩ hatĩka-inĩ na gũtindĩka mũingĩ rũĩ-inĩ rwa wagi na ũkĩa. Karo Kinyugo Mwaura nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mathaa manini thutha wa thogora wa maguta kuongererwo, kũrĩa lita ĩmwe ya betũrũ rĩu ĩrauma ciringi 211, kĩama kĩa andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE kirauga mĩtũrĩre ya Kenya nĩ hĩndĩ hinyĩrĩirio mũthia-inĩ makĩria, amu rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩkũgagaya, ũndũ ũrĩa ũkĩte ona andĩkwo na andĩkani matanahũmũka magoti marĩa marathiĩ na mbere gũceha icunjĩ cia mĩcara yao.
FKE irauga ona angĩkorwo nĩ iranyita mbaru itanya rĩa thirikari rĩa kuongerera mũigana wa kĩgĩna gĩa bũrũri kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti, ningĩ a Kenya matigatindĩkĩrĩrio ruo-inĩ rwa wagi nokia. Working population are getting into a situation where they can hardly afford to meet the health, education, food and shelter needs for their households. The underpinning philosophy in tax management should not be taxing people and corporates into poverty. It should instead support many businesses and persons to increase their productivity and thereby enter into the tax bracket. Mieke ya mawĩra FKE irauga ĩrĩ ũgwati-inĩ amu kambuni na iganda nĩ ciraremwo kũiganania mathabu ma gwĩkua na ma kũrĩha aruti a wĩra. And when you are under the pressure of tax, which increasingly we are, then you have to look at that. And you cannot take in more people because you can barely afford to pay those that you already have in employment. The changes that we've seen in the world of work have made it very difficult for us to have permanent and pensionable jobs or people in long-term contract types of employment. So increasingly we are looking at short-term, flexible terms of engagement. Nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri o makĩmenyagĩrĩra mawĩra ma mũingĩ, FKE ĩroria thirikari wa mbere macokie marĩhi ma magoti thĩ amu magoti maya no kũharia maraharia a Kenya. FKE kiuga magoti mathiĩ thĩ onjoria nĩ makũhota gũciarithia umithio wao na toguo mahote kũrĩha magoti kwa wĩingĩ. Wa kerĩ, thirikari ĩrute wĩra na mbeca iria ĩrĩ nacio ĩtige gwĩthũa harĩa tarakinyĩra. Wa gatatũ, thirikari ĩrutanĩria gũcokia wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũnina wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ tabarĩra-inĩ citarĩ na kĩguni. We want to fund every item on the wish list. The reality is that resources are limited and we have to live within our means as a country. The government suffers from high trust deficit and low confidence by the citizens. The government needs to focus on delivering results in the programs already underway. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Thengio Karo Kenyugo nĩ riboti ĩyo ya ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa FKE na ihinda rĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya. Nĩtũracokereria tũrĩ na mangĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu.
Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Mortin Dew, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Dew message of how you and I can fight to end malaria. Mortin Dew, Kenya's #1 choice. Sasa unaweza furahia videos bila wasiwasi. Buy any Safaricom weekly bundle and get 500 MB of YouTube free to enjoy videos made for you. Furahia michezo utakavyo. Jielimishe, ujiinue kimaisha. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea my Safaricom app today. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740-888-111. Dark Balance, we promise, we deliver. Nitwacokereria rĩngĩ mitambo-inĩ tuthie na mbere na mohoro maitu. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni amenereirie thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga handu ha gukinyanĩria ciĩranĩro ciayo kuri a Kenya ireka mugaru na uguo amu irathie ikihinyagĩrĩria muingi kana ikihinyagĩrĩria muturire wa muingi. Odinga augite kwambatira gwa thogora wa maguta gukurituhiria muturire wa a Kenya ona makiria. Masi Wadia wa Muriithi ni aratariria. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja niyonanĩtie kũrarakwo kwayo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga akiuga akenya matirĩ bakube na kwaũrwo mũrigo wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ica-inĩ ikuhĩ. The cost of every item that is basic to life has gone up. In the last 1 year, the following have happened. 1. The price of 1 kilogram of sugar has gone up by 61%. 2. The price of 1 kilogram of loose maize flour, has gone up by 9.6%. 3. Rent for a single room rose by 2.8%. Odinga agwetete thirikari ya Kenya Kwanza ta thirikari iri na mwathanire wa kwibura kithuri na mwiyendo amu wathani-ini wayo thiini wa mwaka umwe ikoretwo ikionania mabururi-ini maja uria iri no boti wa gutungatira a Kenya indi no magoti irongerera niguo kubinyiriria muingi. At midnight, the cost of diesel went up by 21 Kenya shillings. Paraffin, exposed Kenya Kwanza, when its price went up by 33 shillings. Petrol, exposed Kenya Kwanza, after rising by 16 shillings higher. You cannot manage economy via propaganda. Ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩ ũndũ wa kĩeba kuona aciari makĩremwo nĩ kũrĩhĩra ciana cia ũbithi amu thirikari ya William Ruto ĩkoretwo ĩkiunĩra rũbonge rwa gĩthomo ritho na rĩu thogora wa gĩthomo wambatĩire na gĩcunjĩ kĩa 200%. In public, Kenya Kwanza administration continues to talk about free education. The reality in our schools and homes across Kenya is that education is no longer free, either in primary or secondary schools.
atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩmebũgũrĩra amu ona mageria kũmĩonithia mũrigo ũrĩa ĩrakuithia akenya ĩtiramathikĩrĩria, makiuga matirona bata wa gĩikaro kĩa mĩario ya wĩiguano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Masewadia na rĩu tũkarora kaunti-inĩ ya Kiambu, famĩrĩ 21 kuma itũra rĩa Gĩthioro matathiarari ciathĩtwo kumbũria tũburi tũrĩa tũrĩ hakuhĩ na barabara ya kilomita 22 ya Maumau ĩrĩa yumĩte Nyambari nginyagia Maĩ Mahiũ. Waki wa barabara ĩno warũgamire nĩguo kwamba gũtuithania ngucanio iria ciarĩ ho, kũhe rũhonge rwa KENHA mweke wa kũiguithania na ene mĩgũnda na kũheo rũtha rwa gũthikũria tũburi tũtũ hamwe na gũthamia mĩberethi ya maĩ nĩguo wĩra ũthiĩ na mbere. Charles Gĩkuga Kariuki nĩacerete itũra-inĩ rĩrĩ na kũharĩria riboti ĩno. Gwatinda mĩhang'o ya mwanya ĩtarĩ yonekana rĩngĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthioro matathiarari, famĩrĩ 21 ikĩrũgamĩrĩrwo kumbũria tũburi tũrĩa tũrĩ hakuhĩ na barabara ya Maumau ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Hena handũ rambĩte gũcangira barabara kinya kwamba kũrũgama tondũ ĩhangĩte thĩinĩ wa barabara nĩ gũcuhĩcuhĩte thĩinĩ wa barabara, so ona contractor ndangĩrahotire kinya kwenja drainage gwĩcirora ũrona tũnyamũ tũndũ tũcuhĩte mũno thĩinĩ wa barabara, koguo nĩ tũracangire ona barabara kwamba kũrũgama. Waki wa barabara ĩno warũgamire nĩguo kwamba gũcaria ũiguithanio na kĩhoto gĩa kweheria tũburi tũtũ, ũguo famĩrĩ ici hamwe na rũhonge rwa waki wa barabara KENHA maraiguithania ũrĩa tũkweherio nĩguo barabara yakwo. Na matwanjĩrĩirie kuma December last year. Twĩna mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩyo wĩra ũcio watwarutire na tũtirĩ tuona kĩndũ, na thaa ici tũrerwo no twĩrĩgĩrĩre no tũkũrĩhwo no tũtirĩhĩtwo. Kũringana na famĩrĩ iria ihutĩtio, marauga merĩirwo kũrĩhwo ciringi 50,000 harĩ o kaburi nĩguo gũthamia tũburi tũtũ, na ũguo magĩethwo nĩ igoti gũthamia marũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũra-inĩ na kĩraũni gĩa cibũ wa itũra. Mbeca icio tondũ famĩlĩ ya ciana ciake ciaciari acio nĩ nyingĩ rĩ, rĩu nĩwamenya no tũikarire thĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka na mbeca. Na tũtiũĩ tondũ ĩno yarĩ reri ya tene, ĩno yarĩ reri ya tene ya hĩndĩ ya Italiani. Rĩu ithuĩ mĩgũnda ĩno yagaĩrwo twakorire kabara karĩa karĩ ka reri. Ona barabara tũtiamenyete kana gũkũ nĩ gũkagĩa arami kana gũkenjwo kana gũgeka atĩa. Ithuĩ tũgĩthikana twathikanaga mũgũnda ti bara. Kĩndũ kĩu mũndũ agũra kana kawĩra karĩa ũkũiga ũrĩo nĩ ũrĩa ũririkanaga kona tiga nĩ ng'ania kana ũcio wathire nĩ ndateithĩka kaũndũ. Koguo na bara ĩno ĩgĩthondekwo rĩ no yanjenjeria mũtũrĩre na ũcio ũngĩ nake no acenjerio. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa waki wa barabara KENHA gĩcigo-inĩ gĩkĩ akiuga mwene kandarathi yambire gwaka barabara ĩno kũrĩa gũtarĩ na ngucanio, na rĩu kuona aya nĩ maiguithanĩirie kweheria tũburi tũtũ, oro ũndũ ũmwe nacio kambuni cia maĩ gwĩtĩkĩra gũthamia mĩberethi ĩrĩa ĩtambĩirie aikari maĩ itũra-inĩ rĩrĩ, waki ũyũ nĩ ũgũcokereria. We acquired the court orders last year during the previous regime, and already we have, cause at the moment in Maumau Lot 1A we have 38 graves. So far last year we relocated 5, and now in the process of relocating the 33 remaining. Ona gũtuĩka aikari a itũra rĩrĩ nĩ marurumũrĩirwo kĩririkano kĩa endwa ao arĩa mathikĩte hau kabere mĩhang'o ya kumbũria tũburi 21 tũrĩa tũragirĩrĩirie waki wa barabara ĩno gũthiĩ na mbere nĩ ĩrĩkĩrĩire, na rĩu nĩ mwĩrĩgĩrĩro wa andũ a itũra rĩrĩ atĩ mwene kandarathi nĩ egũcokereria na kũrĩkia waki wa barabara ya kilomita 22 ya Maumau ĩrĩa yambĩrĩirie Nyambari ĩgathiĩ Maĩ Mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthioro Gĩtithia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Step by step, every day, practice song. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera teithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuiro ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step, breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya. Mugondo wa Jos Katora kwenderia 395 tugutureire mai ma borehole tugagwikira storage ya kuigana namo mai tugagutambiria okia nacio ici ciothe ni title cia mugondo uyu we Nairobi Metropolitan tuhurire thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega, Dr. DJ Lad Machans, gugwitira muthenya munene wa open day wa gushera Imani Gardens kuria Concert City, mugundo uria ngoretwo ngikwenderia. Ni muthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa kenda mwaka uyu turi tucemani haro ofisini citu Landfill Arcade kuringanira kanitha wa Catholic wa Ridgeways Kiambu Road. Guthie ni tuhu ona gucoka ona gia kuruma no tuhu niguo kubuku gite giaku hura thimu 0745 950 930 kana 0719 182 682 weyumirie thogora ni maitho hamwe na kuhu. Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. Muriega ni Peter Kahiga kuma guku gwa Climax Beauty College. Muciari niwe githomo nikio igai riria ria bata ungigaira mwana no undu wa bata muno ni gutigirira mwana ni athoma kothi ria ina demand ne kumuhotithia kwiyandika ona ihenya. Ithwe Climax ni tutaukeirwo ati kothi cio thaka ciina demand nene muno guku bururi-ini. Ni tuthomithagia murutwo no facility munene tugatigirira ni anyita iguru wa uguo ni twikireire muno maundu ma discipline niguo kuiga murutwo etikirikite society-ini. Tucerere Ruiru Bypass Kihunguro kana uhure thimu namba 0700 81 88 88. Ngatho ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ rĩu ni twacokereria tumurike maundu maiharo-ini tumenyana kuu gwatinda atia. Meharĩrĩria maihenya rĩa nuthu marathon rĩa Imani 7 Forks County-inĩ ya Embu muthenya wa kiumia nĩ marĩkĩrĩirio kũringana na atabania na harĩrĩria a ihenya rĩrĩ rĩrĩa nĩrĩo rĩa mbere karenda-inĩ ya mahenya ma Athletics Kenya. Ihenya rĩrĩ ritanyitwo gucangithia mbeca cia guteithĩrĩria harĩ mathomo ma ciana cia ngoriai iria ithomagira thukuru-inĩ wa Imani kaunti-inĩ ĩyo ya Embu oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ makĩria ya 100,000. Ateng'eri ngũthi bũrũri-inĩ nĩ matanyitwo kũnyita itemi ihenya-inĩ rĩa kilomita 21 na kilomita 10 nao aikari arĩa marenda kũnogora mwĩrĩ mateng'ere ihenya rĩa kilomita 5. Mugerie guka mutu support nigetha tubate gu support ciana ino to nimwisi mwana ndai mwene tutingiuga ati mwana uyu atarathoma nigetha akateithia family yao.
Hau mwiroreri ni utukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithariri tugaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku kuma riria twambiriirie na ni turi na mohoro mangĩ maingĩ wona ciehanda thaa ithatu koguo tucemanie ihinda riu ni njitagwo Kate Muthoni mumemerekia uitu na njira ya ciiko etagwo Njoki wa Cege ni na ni njitagwo Harun